Okire mwega mwathani agocwo tumukumia Yesu Kristo athuri thai njetago njogua njoroge na nyawira na hwaine wa muthi nie ndi murathime na ngakena ni kumenya onawe wi mucie wi murathime tuma nawe rucine na twarikanira ati ni tugucemania mathaa maya ma hwaine nigetha tukorwo na tabarira ya Nditimurano iria iragukira imwe kwa imwe kuma kanitha-ini wa ACK Hall ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Hall Cathedral ya ACK thĩinĩ wa county ya Murang'a ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa Murang'a town. Nĩ twĩkinyĩtie ithuothe na rĩu kahinda-inĩ gaka ndigũkorwo na ndeto nyingĩ, aikaria Murang'a nĩ marĩkĩtie gwĩkinya. Mũrĩega mũrĩega rĩngĩ mũrĩega rĩa gatatũ athuri thai nĩ Ngai. Aya reke nyambĩrĩrie na gũkũmenyithia arĩa twĩnao hwainĩ wa ũmũthĩ. Reke twambĩrĩrie kuma kũrĩa mũciĩ wa Kangema, Mheshimiwa mũmbunge wa Kangema, Mheshimiwa Mũturi Kĩgano. Nĩ kwega kũgeithia njogu na njoke ngeithie andũ aitũ othe arĩa me gũkũ arĩa mumĩte kaunti ya Murang'a. To mũhaka atĩ korwo nĩ kaunti nĩ constituency ya Mathioya kana ya Kangema kana ya Kiharu, nĩ inyuothe ndageithia. Mũrĩega na thikĩrĩria othe arĩa maragĩtũrora thaa ici. Nĩ wega twĩra mũtongoria wa arĩa aingĩ Bwana Kamande. Mũno Njogu wa Njoroge, wa mbere nĩ ngeithi kũrĩ andũ arĩa manũgamĩrĩire a Kahumbu o kũrĩa Kĩgumo na ndothe ya Murang'a na aya mokĩte tũkorwo twĩ hamwe nao. Njĩtagwo Eric Kamande wa Kĩmani na nĩ niĩ mũnene wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya Murang'a. Asante. Karibu sana Mheshimiwa wa kũrĩa mwena wa Mathioya, Mheshimiwa Peter Kĩmari. Thank you mũno Njogu. Njĩtagwo Peter Kĩmari wa Kĩhara na nĩ ngũgeithia andũ othe arĩa mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa show ĩno twĩnayo na makĩria ona andũ a Mathioya na Murang'a harĩa jumla arĩa maratũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. No we wĩikarĩte haha nĩ Mheshimiwa mũmbunge wa Kĩharũ, Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro. Nĩ akinya. Na thutha wa kahinda gatarĩ haraihu ndigwĩciria gĩtĩ gĩkĩ gĩgũkorwo kĩrĩ ũtheri, nĩ gĩgũkorwo gĩgĩikarĩrwo thutha wa kahinda gatarĩ haraihu, na nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ndeto ĩyo. No kahinda-inĩ gaka tũtingĩanjia kwaria cia Murang'a tũtekwaria ũrĩa maũndũ maraikarĩte mũthenya wa ira, na ndĩrenda gũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe twĩrorere ndeto ĩrĩa ĩrario thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩrehete mawoni matiganĩte. Reke tũmĩone kahinda-inĩ gaka. Ucio nĩ kanitha wa Katholiki wa Gĩtũi kũrĩa kũrarĩ na warĩ mwarĩ kũrarĩ na njokanĩrĩra rĩrĩa Mheshimiwa mũmbunge wa itũra rĩa Kĩharũ araingĩrire thĩinĩ wa kanitha. Harambĩ gĩthiaga na mbere kũrarĩ na Mheshimiwa Kamanda, na tondũ nĩ aikarĩte haha, Mheshimiwa wĩ mwega nĩkĩ kĩrainire kũrĩa? Reke athondekerwo microphone yake na nĩ ngatho tondũ nĩ akinyia nĩgetha tũkĩigue wega nĩkĩ kĩrekĩkire kũrĩa mwena wa Murang'a. Ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩrehete ngwatĩro na ndeto ĩrehete into focus ũhoro wĩgiĩ kanitha gũkorwo ĩgĩtĩkĩria ateti gũkorwo magĩthiĩ kũrĩa kanitha-inĩ kũrĩa gũkoretwo kwĩna siasa nyingĩ makĩria. Nĩ ũkũririkana rũcinĩ nĩ tũkwarĩrĩirie ndeto ĩno, nĩ tuma na riboti cikumĩte kũndũ na kũndũ, ona nginya arĩa mararĩ kuo nĩ tũkwaranĩirie na twahota nĩ tũgũkorwo tũkĩrehe maũndũ macio mothe. Onawe nĩ tũgũkũnengera mweke wa gũkorwo ũgĩcangira ndereti-inĩ ĩyo tondũ tũgũtwarana twĩ kĩndũ kĩmwe.
aheshimiwa aya me haha oro undu umwe na inywe ona aria me mucii ni tugukorwo tukimanengera mweke ucio wa gukorwo tukiaririria ndeto ino ona ndeto ingi cia Murang'a tondu to cia uru. Murang'a nikio kihumo kia Gikuyu, Murang'a nikuo twoimire ithuothe na koguo ni kundu twendete. Mheshimiwa ngwiciria riu wirindi uhoro waku? Tamba utige tu tondu nitaigua mugambo waku nduri uroka wega. Reke nyambiriria na mheshimiwa. Ndeto ino we uramiamukirire ate kana warikia kuigua ndeto ino ngoro yaku irakwirire ate? Ndirari kuo nie ndirari kuo njititwo ni family ya Utigaire Kamau wa Kabugi uria okite uria president okite mathiko make kanitha yo niyo yao na at the same time Maina wa Kamanda na andu angi tukoragwo thiritu nao marari okuo no nyambire njuge iyo ni giconoko kinene muno thiini wa gicunji giki gitu kia Murang'a tuturaga maundu macio matiagĩrĩirwo kuonekana na ndirĩ ndamona mbere ĩyo. Ndikwenda kuga mheshimiwa ndĩ nĩ wararĩ na mahĩtia kana nĩ Kamanda kana nũ, no ndĩroiga nĩ tũkwenda ithuothe twĩcokere o mũndũ akenyihĩria ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩrekĩkire korwo mheshimiwa ndĩ nĩaraikarire thĩ na oige arĩrie andũ Kamanda thiĩ na mbere kana ũrĩa ũngĩ athiĩ na mbere kana Kamanda aikare thĩ atigĩrĩre nĩ kuonekana riri thĩinĩ wa kanitha. Ona ngĩũka haha niĩ nyuma na guoya mũno tondũ ona horo ĩno no kanitha na ndikwendaga rĩngĩ tuonanie gĩconoko hihi ta kĩu kĩronekire ira. Ndikwenda kuga nũ kana ũ, no mũndũ wothe nĩ aragĩrĩirwo kwĩnyihia. Wona hihi nĩ gũkirwo gwaku ndĩndĩ mheshimiwa ndĩndĩ consider the greater good ya bũrũri. Secondly, niĩ no njuge atĩ ta rĩu Saturday ndatirirwo ũthoni Gatũndũ ndierĩ mũjumbe wa kũu atĩ nĩ ngũthiĩ na kũngĩthio ona kũngĩrwo atĩ angĩkorwo andũ nĩ mendete mũjumbe wa kũu gũtirĩ ũndũ ũngĩũka kũgarũrũke. Koguo niĩ hau nĩho nguga na njuge hena thĩnjo na nĩ ngũragia kanitha ya Catholic ĩcoke ĩtuĩte thĩinĩ wa kanitha ũcio nĩgetha tũthambie ũitwo tatha ũrĩa Gĩkũyũ maitaga nĩgetha tũkona kĩu nĩ kĩgongona tondũ makĩria ndĩronire itĩ igĩthiĩ kĩgongona igũrũ harĩa hakuhĩ na ota. Niĩ no kuma ndĩroimire na ndĩrathiĩ Nairobi ona niĩ ndinahotha mbeca iria ndĩrarĩ nacio. Ũguo kamũhothi ndũrĩ ũraneana? Ndinaneana ira tondũ ndĩronire hatirĩ riri no nĩ njĩranĩire mbere ya Kamau rũciũ nĩ makaigĩra mbeca icio na mangĩenda ngĩthiĩ hihi ndikĩũĩ kana nĩ ngakĩũria hihi mheshimiwa ndĩndĩ ngĩgĩthiĩ tondũ ndirarĩ na ũru. Ningĩ nĩ ndĩraiguire kĩhamu kĩnene mũno kũigua ngwetetwo atĩ nĩ ngũrehage andũ na hihi na Nissan. Niĩ ndĩrokire ndĩ nyoika na ndereba wakwa na mũndũ ũrĩa ndĩronire wa Kangĩma ararĩ bodyguard wa mheshimiwa mũndũ gwĩtwo Thũita Kuria wa Thũita. No ndinamaka tondũ Thũita gũtikĩrĩ kũndũ atathiaga no kwao atakoragwo. Rĩu ndakĩmuona hau ũcio nowe ndĩronire wa Kangĩma, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ndĩronire wa Kangĩma na ona tũragĩũkire tũranyuire cai na mheshimiwa Kĩmari na ningĩ nĩ ndĩracokire ndĩrona gĩconoko kĩngĩ tondũ ndĩronire kanitha raiyũrĩte andũ a mũjini ũrĩa mũjini mũrĩmo nĩ gũkũ haha mũrĩmo Kiharu. Na ndikuga ũndũ wao tondũ nao no moke harambĩ no ũrĩa ngĩũĩ kaingĩ itheramu ti kaingĩ magĩũkaga no nĩo ndĩronire ngĩtonya kanitha ũcio andũ arĩa maraikarĩte tondũ ndĩ wa gũkũ nĩ njũĩ Murang'a andũ arĩa ndĩronire kũu
aingĩ arĩa maraikarĩire itĩ nĩ ya mũjini gũkũ Mũrang'a. Mheshimiwa, microphone yaku nĩ yagira. Ndĩrenda ũtũtarĩrie ũrĩa ũraingĩrire na ũrĩa kũrathire na mbere na ũrĩa rĩu ngoro yaku ĩrakwĩra kahinda-inĩ gaka. Wa mbere reke nyambĩrĩrie na kũ welcome tondũ hau kabere nĩ ũkĩnjĩrie microphone ndĩkũrutaga wĩra wega, na welcome crew yothe ya Kameme gũkũ Kiharu na andũ arĩa magĩũkĩte nĩguo tũcangie debate itiganĩte. Na njiguona wona ngĩũka ndengerete na ngĩhema ndatinda ngĩũrũra Kiharu ũmũthĩ na nĩndahota gũthiĩ mathukuru matandatũ ngĩtwaraga ũtungata ũrĩa twagĩthurĩirwo. Na mũthenya wa ira ũrĩa kũrathire na mbere na andũ arĩa marakĩrĩ kuo nĩ marakĩonire na arĩa marakĩonire TV nĩ marakĩhotire kwĩyonera. Kũrarĩ na harambĩ kũrĩa Gĩtũi na harambĩ ĩyo nĩ ndetĩtwo nĩ andũ arĩa maraorganizaga Nairobi na mũno makĩria professor wĩtagwo Professor Batia, na andũmĩire na njĩra ya message kũhũrĩra na ngĩmũconfirmĩra nĩ ndĩragĩũka, na ngĩcoka ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ njĩrĩga kanitha ũcio wa Gĩtũi ta kĩndũ 3 weeks ago, na ndĩkuma kĩnjĩra mena harambĩ nene mũno, na makĩnjĩra mũgeni wao nĩ Peter Kenneth, na tondũ Peter Kenneth nĩ arĩ mbarĩ ciao Gĩtũi makĩnjĩra no mende mũno ngathiĩ, na ngĩkĩmera nĩ ngageria na thiĩ. Na rĩu mũthenya wa ira ũragĩkinya na service yakwa ya mbere, in fact ndĩrokire kanitha ũyũ tũrĩ wa Cathedral gũkũ Mũrang'a, na twakĩrĩkia kũhoerwo ndĩrathiĩ kanitha wĩtagwo wa Full Gospel harĩa Kĩanda, na nĩ tondũ nĩ ndakĩranĩire nĩ ngũka na ndĩragĩcoka ndĩrathiĩ kũrĩa Gĩtũi tondũ ũrĩa ũĩ Njogu ithuĩ wana siasa na especially ta gũkũ Kiharu ndĩ makanitha makĩrĩte 300, na rĩu wĩ mũtongoria ona ũkĩhoyaga nĩ wendaga ona ũkĩhoe na andũ aku kũndũ kũingĩ. Na rĩu ihinda rĩa Gĩtũi rĩragĩkinya na ndakinya Gĩtũi nĩ ndagĩthire na ndĩragĩkora MC akĩaria, na MC ara introduce andũ ake kana the other MCAs, na rĩu kĩmũtugo Maina Kamanda aroka arahera we mwene na araugĩra hau mbere na ngwĩciria mwena maũndũ macio no mathake haha nĩguo andũ arĩa maratũigua mamerorere. Na Maina Kamanda aranjĩra na araugĩra hau mbere atĩ kaingĩ nĩ ngoragwo MC no tondũ mwene mũciĩ nĩ aingĩra rĩu nĩ ngũmũhe wĩra ũcio, na aroka arahera aranjĩra ndakĩrĩkia kana arĩkia na wĩra wa MCA nĩ nĩagũgĩta anjĩta ndĩragĩthiĩ hau mbere na ndĩrakĩambia kũheana maũndũ mothiĩ wa na mbere ma area ĩno especially ya ward yothe. Na twakĩrĩkia ũhoro ũcio ndĩragĩcoka ndĩragĩta Mheshimiwa Kĩmari na ndĩraugĩte ũguo mũtugo ona ndirekaga ũguo kũng'ang'ana tondũ we mwene nĩ araugĩte na ngwĩciria maũndũ macio no mũrakĩrekondaga na namba 2 mũtugo ũkoragwo o toguo tũrarĩ ward ĩtagwo wa ward MC aretwo ara introduce MCAs of course thutha wa kwena maũndũ ma itũra. Rĩu kĩmũtugo kaingĩ ũkĩrĩ gũthiĩ handũ ũkore MPs ta Kĩmari na my father here Kĩgano na nĩ athuri hete gĩtĩo mũno, ũkoragwo wĩ mũtugo ingĩthiĩ kwa Mheshimiwa Kĩmari na nĩ my neighbor, tũceaga bara tũgaceya maĩ tũgaceya njũĩ ona ta rĩu itũra rĩake rĩa Thũita ũngĩtara kũrĩa Kĩmari aciarĩirwo na kũrĩa njiarĩirwo Thũita na nĩ itũra rĩake nĩ handũ hakuhĩ mũno, no na tondũ ngeraga ho ndingĩrũgama nyanjie kũmahe ndeto cia kũu kwao tondũ mena mũjumbe. Rĩu ta mũtugo ndĩrakiuga nĩ ngwanjia gwĩta waheshimiwa na ndĩragĩta Kĩmari na Kĩmari aroka na araria, no kuma hĩndĩ ĩyo nĩ kũrambĩte kũgĩa na gũcokanĩrio kwa mĩario. Ũyũ akauga aca ikara thĩ ageni nĩ akwa, na rĩu twaheana hau na no roiga ageni nĩ ake Maina Kamanda rauga ageni nĩ ake na no arakĩnjĩrĩte introduce andũ. Twanjia kũheana na chairman wa kanitha aranjĩra handũ ha maũndũ maya mothe twĩke harambĩ ĩrĩa tũrehire, twarĩkia harambĩ tũcoke tũthiĩ mĩario hau nja. Rĩu twĩ hau tũkĩaria no ndĩronaga tondũ ndikĩrigĩtwo nĩ maũndũ ona ndĩ mũnini mĩaka maũndũ matingĩkĩndiga mũno ma siasa. Rĩu ndĩ hau nyitĩte microphone no ndĩrona mũthigari aingĩra agaikara hau, ndũngĩkĩrigwo nĩ kũmenya mũthigari ona atarĩ nguo, ũcio ũngĩ akaingĩra agaikara hau na ndĩna microphone ndĩrauga tondũ ndĩrona thigari ikĩingĩra ndĩramoria na gĩtĩo matigetĩkĩre thigari ciũke cindute hau tondũ ti ũhoro wa gĩtĩo. Ngĩrĩkia kuga ũguo o athigari acio muona araukire aranyita haha na nĩ ũgũthaka nyamũ andũ meyonere. Rĩu niĩ na andũ arĩa mararĩ kũu ndĩrakĩona mambũrũrũka tondũ no korwo na hihi matingĩrakĩendire mũmbunge wao akĩbukuzwo na njĩra ihana ũguo, na nĩ ngwenda gũkosoa my senior mũturi wa Kĩgano, na nĩ mũthuri hete gĩtĩo tondũ ona kĩmĩaka nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmũhe gĩtĩo. Wa mbere ũngĩthaka video icio na nĩ njũĩ borithi cia Mũrang'a nĩ cikĩũĩ
agĩkorwo he mũndũ wa mjini ũrokĩte kanitha kũu maybe angĩtũhe tondũ borithi ya Mũrang'a ĩrĩ o haha athiĩgue mũndũ ũyũ nĩ njũĩ Mũrang'a ahana wa mjini na ũyũ ũngĩ ahana wa kũrĩa kũngĩ no ateithĩrĩrie thigari mũno no njigue ũru mũno aikari a Gĩtũi na aikari a Wagward magĩtwo goons magĩtwo mĩkora nĩ ũndũ wa gwĩka gĩko hihi kĩrĩa mũndũ angĩka gĩkawaida na matiroko na kũrũa marokire marathiũrũrũkĩria marakiuga hi mũmbunge wa ndangĩgĩconorwo makĩrĩ hau so ũroiga andũ arĩa marokire nĩ a itũra rĩu arĩa marokire gũthiũrũrũkĩria na commotion ĩkĩambĩrĩria Njogu tondũ niĩ nĩ ngoretwo siasa kahinda gaka ngĩkoretwo ndĩho na nĩ njũĩ nĩ ngoretwo ngĩhang'wo na njĩra nyingĩ mũno ndenda gũkwĩra ko harĩ mũndũ ũrarĩ mũrĩhe tondũ niĩ ndienarutĩra kũhang'wo ira Maina Kamanda we mwene nĩ anjĩrĩte nĩ aroka harambĩ gũkũ Kiharu na akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra we kamwana kaingĩ nĩguo anjĩtaga na niĩ ngakĩmwĩra ĩ mũthee na ũmenye nĩ tũroka gwaku mweri 8 wa kanana na tũroka gũkũnina gĩsiasa agĩkwĩra ũguo na thimũ ona no ahũre thimũ haha confirm na ngĩmwĩra rĩu mũhecimiwa handũ ha maũndũ macio mothe rĩ magũtindaga mũkiuga mũndũ anga nĩ akuma gĩtĩ anga nĩ tũgũkũnina ngĩmwĩra na ciugo ciakwa ciarĩ rĩrĩ mĩaka 10 mĩhĩtũku ndwanjũĩ ngĩcina makaraga turi na ngĩthomithia niĩ mwene ngĩetha bithi koguo niĩ ndũngĩ predict mĩaka yakwa 5 ngakorwo ku na ngĩmwĩra mwecimiwa Maina Kamanda tondũ tũritherũ mũno nake ngĩmwĩra ũgoka na andũ ake arũrĩ marĩ thayũ na nĩ ngagũkaribisha na aragĩũka na ũhoro ũragĩthiĩ na mbere na andũ nĩ mareyoneire Njogu nĩ wega ndĩkie mareyonera wega tondũ wa maitho ndũrĩ rũthiomi nĩ ũkũhota kuona nĩ ũroyaga microphone nĩ ũraguthaga ũrĩa ũngĩ wakohe na mũndũ wa mjini mwecimiwa nĩ wakiri ona angĩoya video auge nĩ ũyũ na ũyũ na ũyũ tondũ ndahota gwĩcarimisha gwĩ thigari ũmũthĩ tũthiĩ nake auge nĩyo magĩtwo atige gũthũkĩria andũ a Gĩtũi rĩtwa na andũ a Wangũ aheane maũndũ marĩa oĩ ma gũkũ Kiharu bako nĩ oĩ no makangĩma mũno makĩria nĩ ngũcoka tondũ nĩ tũronire ona ũrĩa kũrathire hwaĩ Mheshimiwa Kimari nĩ ũramenyaga harĩ ndego igĩrĩ cirokaga kũnina na gĩsiasa kana we ũraingĩrira innocently mũrekora mbĩtĩka-inĩ mũrakorwo mwenyeki ndego igĩrĩ igĩthimana Kamanda na Mheshimiwa Kamanda na Mheshimiwa Njogu niĩ wa Njoroge niĩ ngoretwo ndĩ mũndũ wĩna mũsimamo wakwa na mũsimamo wakwa wa gĩsiasa nĩ gũtungata andũ a mathioya na mũno makĩria ku ensure atĩ bũrũri witũ nĩ ũrahota gũkũra na hau ũrĩa president witũ akoretwo agĩtwĩra andũ manyihie siasa kahinda-inĩ gaka tũkorwo tũgĩciria ũrĩa tũngĩtungata Wanjikũ mũthenya wa iyo Saturday Mheshimiwa Kamanda nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra nĩ aroka Mũrang'a na nĩ agakorwo atũmĩtwo nĩ president oke atware mbeca cia president na hamwe na ciake harambĩ-inĩ kũrĩa gĩto kanitha wĩ Kiharu na ngĩkĩmwĩra ona ndabangĩte gũthiĩ kanitha kũrĩa gwitũ mathioya wĩtagwo kũrĩa Kanjahĩ tondũ ona kuo ndĩrarĩ na ageni na ngĩciria reke ngĩtũmane kũrĩa gwakwa nĩgetha ngĩya company MPs aya maroka tũthiĩ tũgagĩtware mbeca kanitha-inĩ wa ũcio kanitha kũu kũrarĩ na ngahĩka na niĩ tondũ ndĩ mũrata wa Ndĩndĩ na nĩ twaragia mũno maũndũ maingĩ ona rĩrĩa aroka gũcera gwakwa mathioya nĩ anjĩraga kĩroko nĩ ndĩrahũrĩire Ndĩndĩ na ndĩramwĩra ũmũthĩ twĩ gwaku Kiharu na tũrecitwo ko mahoya na no ngene korwo nawe wĩkĩ ũngĩkĩona kanya-rĩ ndiũĩ kana wĩ mwĩte aranjĩra ĩhĩ nĩ oĩ ndeto icio na nĩ akũgeria mathaa macio mangĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ ithuĩ tũragĩthiĩ kanitha na twacemania Mũrang'a nĩ ndĩrendire kũmenya mũno atĩ haha ti siasa twathiĩ na Njogu nĩ tũkwenda kuoria na gĩtĩo mũno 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 makĩria twathiĩ kanitha reke tũkenyihagia rekei tũkamenyaga twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai na tũkageria mũno kũnyihia siasa nĩgetha tũgathiĩ maũndũ marĩa matũtwarire kũu na onakorwo andũ nĩ makũheo kanya marie rekei tũgakoragwo andũ marahota ku respect divergent views cia andũ wakorwo wĩna views ciaku na ũrĩa ũngĩ na ciake rekei tũkonanagia ũgima especially rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai reke maũndũ macio mangĩ tũgathiaga kwarĩria na kũu nja no mĩario kũrĩa kanitha-inĩ tũgakorwo tũmĩacecete mũno tondũ maũndũ macio nĩmo matũmaga kũrehwo kũgĩe na ngahĩha no nĩ kũronekire kũrarĩ na andũ we kũrabangĩtwo kume ndiũĩ kana nĩ guoya ũrakĩrĩ kuo kana nĩ takĩ kana nĩ andũ marĩa kĩendagwo maugĩrĩrio
no niĩ nĩ ndĩrageretie mũno kũensure ona na mwecimwa Mũturi Kĩgano no auge arĩa tũracemanirie harĩa tũkĩnyua cai nĩ tũraugire ũmũthĩ ithuĩ tũthiĩ tuge gũkũ ta andũ a Mũrang'a tũrĩ akenu tondũ nĩ tũrona development ĩrĩa tũrekĩrwo nĩ thirikari na twarie maũndũ marĩa makoniĩ bũrũri witũ tutakwaria cia politics mwena kana mwena tondu kahinda gaka ti gakugania andu ni gagutwara andu na mbere riu koguo turonire kiundu kia happen ona ihenya o andu makigucaniria no gutongoria igongona kaundu kau tutikwenda mbica tewe konekaga thiini wa Mũrang'a. Right, na itanacoka kuri we Mheshimiwa Ndindi tondu ni ngwenda kumenya uria mutwaranite na watho na ngumenyithie thigari cihurite nja ni ciarikia guka kuihurite thigari nja turikie nĩ ngwenda kũrehe mũtongoria wa rĩngĩ ndagĩka ĩmwe ndĩ wakiri na angĩkorwo nĩ gwethwo ũrethwo ndĩmuoe rĩu tũkĩrĩkia haha tũthiĩ tũkorie arenderwo kĩ andũ a gũtinda tũkĩhithana rĩ kana gũtuĩkage mũndũ nĩ orĩte rĩ tũkĩre tũthiĩ tũrie kĩ arendeka andũ a gũtinda ũyũ nĩ mwanake mũnini akwenda ũrugarĩ kũraraga kũrĩa studio gũtinda akĩũrũra na gũkũ rĩu oke tondũ gũkwĩrwo atĩrĩrĩ ndĩrauga kĩwakiri gũkwĩrwo atĩrĩrĩ ũngĩona akĩhitha nĩ ekĩte mahĩtia right nĩgetha tuonanie tũtirĩ mahĩtia na tũrĩ andũ atheru tuane na kĩmari na mũhecimu ũyũ na tutware muheshimu ũyũ na tuge nĩ twamũrehe na heo budi ningĩ rũciũ aroka. Thank you. Mũtongoria wa rĩngĩ we na nĩ mwaranĩirie na MCA wa kũu tondũ rũcinĩ MC akugaga ndĩ nĩwe twagĩrĩire gũkorwo tũkĩmenereria ndeto ĩno we ũmĩamũkĩrĩte atĩa na nĩ mwaranĩirie na MCA wa itũra rĩu no ũmĩiguĩte atĩa we? Thank you muno Njogu wa Njoroge. Wa mbere ũndũ ũrĩa ingĩenda kũgweta nĩ atĩ ndirarĩ kuo mũthenya wa ira, ndirarĩ kũu harambĩ-inĩ ĩyo, na ngwĩre Njogu wa Njoroge niĩ ũndũ wa mbere tondũ ndeciria tũrĩ andũ aya twĩ haha niĩ thurĩtwo ndĩ tamu ya kerĩ gũcagũrwo, ndacagũrwo 2013 ndacoka ndacagũrwo 2017 na maũndũ maya mekuo thaa ici ndigwĩciria 2013 nĩ marĩ makorwo marĩ kuo nĩ mahanĩkaga kũndũ kũngĩ na kũndũ kũingĩ no gũkũ rĩngĩ matiarĩ kuo mũno no kaũndũ karĩa ingĩgweta tondũ ndingĩenda kwaria mũno ũhoro wa nũ ũrarĩ na mahĩtia na nũ ũtararĩ na mahĩtia mũthenya wa ira. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ siasa cikoragwo ciĩ ũhoro wĩgiĩ interest. Koguo ona andũ acio ona group icio ciothe atĩ aya nĩ marathiĩte othe politics is all about interest. Na niĩ ũhoro ũrĩa ndĩnaguo kana niĩ ũrĩa ingĩenda ndĩta MCA wa Kahumbu korwo group icio ciothe tũraigua group icio manyitanaga kana maranyitana tũkaigua nĩ maĩ marahingũrana gũkũ tũkaigua nĩ thibitarĩ marathondekana gũkũ tũkaigua nĩ kaũndũ karĩa kangĩ marekana gũkũ no group icio mũno cikoragwo kuo mũthenya wa Sunday peke yake no thikũ ici ingĩ ciothe cika freeze tũtimenyaga kũrĩa cithiaga na andũ acio matigwĩkaga tũtiguaga kũrĩa makoragwo. Koguo ni ihoya rĩakwa kũrĩ leaders othe nĩ andũ makanyitana akorwo nĩ group icio magathiĩ makahingũra maĩ ta rĩu twĩna icio cia maĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a na leader rĩngĩ ũrĩa ũmwe tũiguaga akĩaria ũhoro wa maĩ nĩ gavana wa kaunti ya Mũrang'a Mwangi wa Iria. Korwo andũ acio manyitana tũkaiguaga group ĩyo ũmũthĩ ĩthire yahingũra mũrandi wa bilioni cigana ona ĩthire yahingũra mataneti kana thibitarĩ handũ ĩthire yahingũra kaũndũ karĩa kangĩ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa tũngĩenda mũno no maũndũ maya mangĩ magũtinda gũkũ andũ magĩkorobana na maũndũ mangĩ mataratũtwara kũrĩa tũthiĩte tũkũnina tamu na mĩaka 5 tũtekĩirie ũndũ andũ tũtigĩ andũ na nguraro cia ngoro atĩ nĩ twathuranire no hatirĩ maũndũ mangĩ twĩkĩte magũteithia Wanjikũ. Thank you. Na Mheshimiwa Mũturi nĩ agweta nĩ ũhũrĩirwo thimũ kwĩrwo nĩ ũrendekana ira nĩ tũronire kũrĩa ũrararaga ndikĩũĩ kũrarĩkirie atĩa watinda Kiharu he mũndũ ũgwethete kana nĩ ũrorerwo ũkaĩ nĩ wĩrĩtwo nĩkĩ ũretherwo? Wa mbere Njogu no ngĩrora ũmũthĩ ndirĩ na maĩ ũrĩa ngoragwo tondũ maĩ magĩũkaga na ũrugarĩ na ũngĩikara hingo ciothe ikĩiguaga kũrĩ andũ maragwetha na matikwĩrĩte maragwethera kĩ no nginya ũngĩgĩa maĩ nda
na ndauga guo tondu ona bio ndigukorwo ndi mwana siasa ndikire mundu wina mucii na ndikire na mundu wina andu ao na ndikire mundu wina andu mamwendete na koguo ni ndirakimenya hena hahu na kiuria kiworia kuma ira he ndiragithiete station na turakikorwo twina tabarira teno twina muthenya wa umuthi na ni ndiroi guo nigugukorwo na ngahiha no riria turakirikirie ndiranjia kwirwo ni andu aria turakire nao ati ni marona Land Rover hau nja cia thigari na hena Subaru irakioneka oria ndakwira oria wanjira na nuona ona ungiareka ona ungiareka tukiambe tukirikie niguo nani ngikorwo na mayo wega no ni kwenda kuoya mataro ma Mheshimiwa Kigano na hindi yo ngumaga kuria Kahuhia ni ndoka na ndagikirirwo ka video na actually kaumaga Kameme TV na ndakiona kuri andu a githirikari makirutire tabarira na magweta ritwa na ndeka mathabu muno Njogu na ni wamenya ndamuhurira thimu na ni tondu nie ni ndereirwo gikanitha na wakeri nie nginya hau nginyite miaka yakwa ndi ndakona kesi ona yakwa karamu thukuru na koguo no nyende muno gukorwo ngiturana na watho uria wagireire na koguo ngioka riria ndona gukira andu makurutite miario teyo na ni agithirikari na ni ukumenya ni ndamuhurira ya thimu inyue ndamuria kana ni mukwenda njuke kana nyambe thie kuria ndakeigua ndirakiendekana niguo watho urumirirwo na mwagithaitha muno oinyue Kameme mwanjira tondu thigari ya Murang'a iri haha nyambe njuke na ningwenda kuhakikishira andu ayothe me haha na ikaria Kiharu gutiri undu wa gwitigira na thigari ona no ndimere ona kono macoke station ni ndauma haha tondu ndaigua ni maranjetha ni nguthie na gitumi kiria itangiratumire nyume ira Njogu oguo ndagutariria o mundu ni mundu ona ithuĩ ni turi ngoro na andu aya urona haha turi wana siasa na wina ngoro wi station ta kuria ndirari wigue hena Subaru yo ina namba itari cia GK na no amenya Njogu no hindi ndiragietha twana ona ni ngituike giongerere kura ona andu aria angi magiciongagirira riu ndirakimenya riu haha no nginya njike uria mundu angika na riu ndirakira andu a Royal Media nie ngukomaga sofa set-ini gaka kanyu ona ko ni turagicokire turaubuthuka na ndiroka guku Kiharu nie ndaire Kiharu o kwa mundu mwa guku Kiharu na ningumucokeria ngatho no ni ngwenda kwira mundu wothe uratwirorera mundu ungiciria ati no tukorwo tukienda kuna watho ndingirathire ira Subaru-ini to mundu no ecirie niki itanathie tondu ni ukuririkana o thi wiki ni wirathirire andu magwitua thigari makaiya mbeca cia G4S gwacoka ukamenyeka amwe mau ma thigari amwe ti thigari Njogu ingicoka njoywo ndwarwo kayore mundu wa macindano ngihuragwo buruburu kurituikaga ni thigari na hiti thigari koguo tondu ni marutire tabarira na ndaigua ni thigari maranjetha ni ngwenda kumera na andu akiharu aria me haha na aria maratwirorera ni ngitura gwa thigari menda ndare thero nikio ndakua kagoti gaka tuma na mbica ya nja uria kuhana tafadhali ndukambe kumionania no rekei twarie uhoro wa na nĩ ngatho ndĩ na athuri atĩĩku mũno me haha ndeto ĩno ĩrekĩkire mũthenya wa ira in fact ona nĩ Ngai mwega nĩ ĩrekĩkire tondũ tokorwo nĩ ĩrĩũka gũkorwo ĩrĩ nene gũkĩra ũguo na hatirĩ bata wa kuga nĩ Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro na Mheshimiwa Kamanda marathothana nĩ Gĩkũyũ tũgayanĩtio na nĩ ũhoro wĩgiĩ Tanga Tanga na Kieleweke na nĩkĩo ngwenda kũigua athuri ũrĩa mekwaria na rũrĩrĩ tondu ino ona ni wega kaharo kau karaumirire tondu tokorwo turikorwo na mbitika nene gukira ino na uhoro wigie Tanga Tanga na Kieleweke undu wa kumakania gutuikaga Mheshimiwa ati ni kuri a Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ni kuri a Mheshimiwa Deputy President William Ruto ni kiama kimwe Jubilee no na kina miahuyo murona ati ndeto ino tondu kuria kungi gutire na thina uyu wa Kieleweke Tanga Tanga Gikuyu ni ithuĩ turekirira ndeto yo muno ona aria marahurana ni Gikuyu gwa Gikuyu undu utari woneka hau kabere kono muno ati uhoro uyu urehetwo muno guku gwitu Mount Kenya region ni tondu ni turonekana twi block ya votes na tungigacira na ruthiomi rumwe na hau niho ngwiciria muno nginya na president witu akoragwo akirora ati 2022 rekei tugaikara thi twicirie haria tungiroria kura citu ciothe cie block na hau noguo tungihota ku negotiate power taruriri no aya maroka makahana ta marenda gutugania
na ingĩ ao nginya makaugaga atĩ tũrarũmĩrĩra president Uhuru Muigai wa Kenyatta na twĩ thutha wa president tũkĩmũsupport na the 4 agenda. No athiĩ mũcemanio ũcio ũgakora tiga deputy president waragia ũguo, ndĩ na group ĩrĩa yothe makoragwo nao othe makoragwo makiuga 2022 nĩ ũyũ, 2022 nĩ ũyũ, 2022 nĩ ũyũ. Gũtarĩ ũndũ ũngĩ makuga, magũtirĩ ona ũgwetaga Uhuru na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Andũ aitũ rekei tũnyihie siasa, tuge kahinda gaka tũkwenda ku-ensure wakorwo script ithuothe tugete atĩ tũrarũmĩrĩra president witũ na tũrenda kuona bũrũri witũ ũgĩkũra. Mahinda maya ũngĩkorwo nĩ magũkũra na nĩ makũ-ensure nĩ twahingia ciĩranĩro citũ, rekei tũtuge Wanjikũ, tũnyihie siasa cia 2022. Mahinda macio makinya no tugakorwo kuo, Ngai enda na tuhote guthie na mbere. Nĩngũka kũrĩ we reke wongererwo ĩngĩ mbũthĩ. Kenjuge atĩrĩrĩ, president witũ nĩonete haraihu mũno, agĩtũtwara Nyĩrĩ, tũgĩikario thĩ ithuothe wajumbe wa Mount Kenya region, agĩtwĩra mutigane na siasa cia 2022, murute wĩra, na ĩkĩonereria agĩtwĩra mũgũikara horo ĩno, mũtikanũmĩrĩre ngĩthiĩ Karatina, mũtikoime haha mũthiĩ mũikare na munya harĩa, o mũndũ aige gwake kĩrĩa arenda. Nĩ niĩ ngamwĩra kũrĩa tũgathiĩ 2022. Twerwo ũguo rĩ, tukiuma hau nĩ ta njũkĩ, andũ makĩambĩrĩria kinya ona kũrĩa gwakwa nĩ gũkĩtwo iterĩtwo, o ũguo kwa Ndĩndĩ gũtarokĩtwo. Ona mũndũ ũrĩa wanjĩraga hĩndĩ ĩyo nĩ Ndĩndĩ atĩ harĩ andũ deputy president nĩ aroka gwakwa na ndĩreciria atĩ ana ndiakĩrĩtwo. No niĩ ndirĩ ndagiria mũndũ ona ũmwe oke kangĩma. Angĩkorwo nĩ ũteti ũrĩa high level njĩrwo na nĩ niĩ ona ngũmũthondekera ground. Tarĩ hĩndĩ ĩyo rĩu deputy president oka gwitũ, gũtirĩ mũndũ harĩ andũ ta 20 kĩwanja, ona nĩkĩo kĩagiririo ke. Secondly, hĩndĩ ĩyo twerirwo nĩ president, tũkaririkanio atĩ o ũguo Kĩmari oiga, twathurirwo twĩke maendeleo, tũcoke tũnyite president kĩrĩa mbaru nĩgetha atuonie ũtongoria. Na gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twoiga kwĩ mũtongoria ũngĩ thĩinĩ wa Central Province. No ũrĩa rĩu Central Mount Kenya region, no ũrĩa rĩu gũthiĩte nĩ atĩ andũ nĩ ta methete president wao. Ona ũgĩthiĩ ũkĩiguaga akorwo nĩ kũrĩa Gatanga kwa Ndimathiũ nĩ kũbangĩtwo oigĩrĩrio agĩũka aciwo president harĩa nĩgetha aconorithio. Tũgĩthiĩ kwa Peter Kenneth andũ makĩũnganio, no andũ a Tanga Tanga makĩmongania makĩrehe andũ kũu nĩgetha president onio agithio riri. Niĩ nguga atĩrĩ ndĩ haha, niĩ ndĩradepend na kura, kĩrĩa ndĩradepend nakĩo, na kaba ona kura ciage no nyite president mbaru ũrĩa niĩ nderirwo nĩ andũ akangĩma. No gũthiĩ na gũkũ kũngĩ nĩ kwagarara watho, tondũ watho nĩ ugĩte thĩinĩ wa bũrũri gũtirĩ president erĩ. Ona rĩrĩa twoigaga akorwo nĩ hĩndĩ ya Kenyatta 1, tũtwoigaga thirikari ya Kenyatta na Moi, kana tũkoiga ya Kibaki na Kalonzo. Thirikari ĩkoragwo ĩrĩmwe all the time, na thirikari ĩyo yũmbĩtwo na tũgacũya atĩ tũkũrũmĩrĩra constitution. Ũngĩrora articles 131, 132, 133 iheanĩte maũndũ mothe ma president ũrĩa arĩkaga. Wathiĩ 147 no wĩrĩtwo atĩ deputy agũkorwo mũndũ principal assistant wa president. No ũngĩkorwo ndoiga 2022 wathiĩ mwena ũrĩa gwĩka campaign, ta rĩu Kĩrĩnyaga ĩrĩa ĩrarĩ kuo yothe nĩ campaign, nĩ disguise atĩ nĩ barabara ĩrahingũrwo. Barabara ĩrahingũrwo na githĩ gũtirĩ minister wa barabara. Ningĩ hau nĩho tũtindaga tũkĩrwo reke ndĩkie, nĩ tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũhoro ũndĩte mũno, tondũ ndĩ mũthuri ngona atĩrĩrĩ nĩ tũratwarwo nja ya constitution, na ũngĩrora ciĩko iria ciothe irekwo nĩ mũtongoria ũcio gwĩtwo deputy president, ciothe cionanĩtie atĩ nĩ aradefy president. Na kwoguo ũngĩthiĩ ona korwo nĩ tũkĩraga na tũgathiĩ igoti-inĩ kana kũrĩa kũngĩ kana parliament, tũkuga atĩrĩrĩ nĩ impeachable, tondũ ciĩko icio ciothe ironania gross misconduct. Reke nĩ ngũkũnengera kahinda tu tondũ ona tũkĩragwo tũrĩ jeshi nini
nĩ tũgeragia mũno makĩria kũhe athuri gĩtĩo, na nĩ kwarĩ na mũcemanio ũguo gwatuĩka kangĩma, na ngĩhũrĩra mũhecimiwa wa Kĩgano tondũ nĩ mũrata wakwa, na hĩndĩ ĩyo ndigwĩciria haro ici cikĩrĩ kuo nĩ ciagĩtambũrũkĩte ũrĩa irĩ, na nĩ ngwenda kũmwĩra tondũ andũ a Kangĩma nĩ marerorera, nĩ tondũ na ingĩihũria andũ a Kĩharu haha mahũrĩre rũhĩ, ona arĩa mena kũu nja nĩ magũkorwo makĩmenya kana ndĩraria ma kana ndĩraria maheni. Ona ta rĩu tuge Kĩmari arehe andũ, ona ngĩaria mauge ndikwaria, no ndĩraria kĩhoto mũndũ wĩna kũu nja nĩ akũigua. Kwarĩ na harambĩ na ingĩrigwo nĩ rĩtwa biũ, ngwĩciria nĩ ĩtagwo Kanyeki-inĩ secondary, no ndirĩ sure kana rĩtwa rĩu nĩrĩo. Na kwarĩ na harambĩ deputy president etĩtwo last year, na mũthenya ũcio actually noguo kwarĩ my homecoming kũrĩa Gatũri, na no kwarĩ na mathiko mangĩ kũrĩa Naikuru, na deputy president arĩ oke harambĩ yarĩ ya thukuru, o ta harambĩ ũyũ mũhecimiwa wa Kĩgano marokĩte ya gũteithia kanitha, na mauma hau eka mathabu na kũrĩa Naikuru tondũ marĩ na rais, akiona ndangĩahotire gũka function icio cierĩ, na akĩrũga ya Kangĩma agĩũka ya Kĩharu. No ũndũ ũrĩa wamakia, no okaga mũhecimiwa waku atoi rĩu niĩ ndiũka nĩ ndamwĩrĩte reke twaragie ma, na harambĩ ĩyo yabangĩtwo nĩ Senator Irũngũ wa Kang'ata, angĩkorwo arĩ na kanya no acokerie kana mũmwĩte, ti niĩ ndabangaga nĩ Irũngũ wa Kang'ata, na nĩ ũyũ na Sabina angĩenda gũbanga kĩndũ Kĩharu, ta rĩu nĩ na mĩcemanio Kĩharu, ndakũnindi kũnjũria kĩũrio na kĩmwe tondũ no ũkorwo na thurwo na kura nyingĩ Kĩharu kũngĩra. Kang'ata angĩtua nĩ gũbanga mũcemanio Mathioya no amenyithie Kĩmari na magĩbange nake, no harambĩ ĩyo ndĩarĩ yakwa, yarĩ ya mũhecimiwa senator. No ũndũ ũrĩa wamakia nĩ ũrĩa mũndũ angĩaria na mĩena yerĩ ya kanua na araria maũndũ ngũrani, ũkaria na mwena ũyũ na ũkaria na ũyũ ũngĩ, na ũgakorwo atĩ nĩ ũrenda wĩtĩkio, tondũ woka haha wauga twĩ Tanga Tanga, wĩra witũ nĩ gũthiũrũrũka tũgĩkaga harambĩ. Mũturu wa Kĩgano nĩkĩo mũrokĩte gwĩka Kĩharu ira, tondũ angĩkorwo nĩ harambĩ mũrokĩte, then akĩandĩkie, let me finish. Niĩ nyendaga gũtwara ũhoro kwa ũhoro, angĩkorwo nĩ harambĩ mũrokĩte mũhecimiwa Mũturu wa Kĩgano rĩ, rĩrĩa arutwo gũka harambĩ Kangĩma rĩ, mahĩtia makĩrĩha, harĩa niĩ ingĩenda kuga na ngunge mũkono tondũ wĩ mũthuri na nĩ wacira kĩhoto, no kĩndũ gĩtagwo gĩtĩo. Deputy president oka gwaku, angĩkorwo wĩho wĩ ta MP na nĩ mwaragia, nĩ wega akũmenyithie, no ndikwenda gũtĩndĩrithia mũno ũhoro ũcio, ngwĩciria andũ arĩa maratũrora nĩ manyita, ngwenda gũcoka he Kĩmari, tondũ Kĩmari nĩ aria na aria rĩkia cia Mathioya ciothe, no na rĩu cia Kĩharu nĩcio ciatigara, na nĩ ngwenda hangĩkorwo hena mahinda na ti kwenda kwĩhũra gĩthũri, reke andũ tũkoya kĩhoto tũgakĩiga kando na tũkagweta indo na marĩtwa macio. Nĩ nogire Bwana Njogu nĩ ũndũ wa gũgĩetererwo, no ũrĩa ndĩrakĩenda kuga wĩna wakiri oga nĩ agũgũtwara, no ũrĩa ngwendaga kuga na advice na ti kũmũ advice, no ndereti tũkĩrĩ njĩre mũhecimiwa Kĩmari, Kĩmari tũngĩikara nawe thĩ na andũ a Mathioya tũheo kahinda twĩna mathaa, mũndũ atarĩrie wĩra ũrĩa athurĩirwo kana nĩ araũruta, tũtige rĩu na maũndũ anga ma gũbatithio Tanga Tanga na Kieleweke, mũndũ aigĩrĩre wĩra wake metha igũrũ, no ngwĩra itakũbucia hũrĩrwo rũhĩ kana andũ maĩ kũhũra, atĩ nginya wĩra ũmwe wa Mathioya nĩ niĩ ngũteithagia, atĩ Mheshimiwa Kĩmari twĩna bara yumaga atĩrĩrĩ, rekei tũiguane ena kanya mahinda meho nĩ agũcokia, he bara yumĩte ya ĩrauma Mũrang'a ĩgathiĩ Kĩrĩa-inĩ, ĩro wĩra wa Kĩharu ũthiragĩraga Kũrwe tondũ nĩho Kĩharu ĩkinyĩte, bara ĩyo ndĩmĩtindĩkĩte phase 1 ĩrakinya Mũgeka na nĩ Kĩharu, ngatindĩkĩra Kĩmari phase 2 ĩrathiĩ Kĩrĩa-inĩ, let me finish, na ĩgathiĩ no let me finish, na ĩgathiĩ ndagĩka ĩmwe mũndũ nĩ akuonania nĩ ngũkuĩte nginya bairo ya bara ĩyo, ndagĩka ĩmwe tu, njiguai tu thikĩrĩriai, mheshimiwa nĩ kũrĩkia na ndagĩka ĩmwe, thikĩrĩriai tu mũtarĩ gũsupport kĩ kana rũhĩ, angĩkorwo nĩ ndĩrĩ mũnengera microphone, angĩkorwo harĩ handũ ũraigua nĩ ũgũsupport nĩ ndĩrĩ kũnengera mweke ũcio, angĩkorwo harĩ handũ ũraigua hau mheshimiwa ndĩndĩ ndanaheana hagĩrĩire, no gũkũnengera kĩ microphone, rekei tũtwarane twĩ kĩndũ kĩmwe nĩgetha tũhote kũigua point, na tũrenda kĩrĩa kĩrĩrĩka haha
ni ati ni turenda gwetha kihonia ni gigi gutuma Central Kenya agikuyu ni ithuĩ tũrarũa mahinda-inĩ mothe na turenda tukirikia tukorwo twi kindu kiriku Jogu nĩngwenda ndagĩka ĩmwe nĩgetha nengere andũ aya mathioya nĩ my brothers tondũ nĩ my neighbors na ndingĩenda kuga kaũndũ ga kũhati mũndũ ngoro tiga marĩa matũraga na niĩ no ngũrehere nginya bairũ tondũ wabici yakwa ĩgũkũ Mũrang'a nguonia nĩ ndĩkĩire nginya andũ a mathioya bara ya kuma Mũgeka ĩthiĩ Kĩrĩa-inĩ nginya Kaĩro bara ya bilioni 1 na ĩracabu kĩharu gabati kanini mũno wa kerĩ reke ndĩkie reke mwecimu acoke reke ndĩkie wa kerĩ wodi ĩrĩa nyumĩte niĩ njugire andũ aya mathioya meha ona magambe abaotige mwecimu reke you have only 2 minutes 2 minutes wa kerĩ mwecimu wanyu nĩ agũcokia twarekanĩra atĩa andũ wa kerĩ niĩ nyumĩte wodi ĩtagwo Gaturi na wodi ĩtagwo Gaturi ndĩrĩ yagĩa maĩ kuma rĩrĩa thĩ yombirwo na ngĩpuci maĩ na tukiheo milioni 250 na irongerero irakinya milioni 300 ma kindu na Kimari uyu mwenye thutha wa gupuci maĩ macio mothe o we mwene aranjira maĩ matingigera Kamacaria wodi yake moke gwitu andu ake matanyuite ngimwira ni tuikare thi tiga ndapucite maĩ macio andu ake matinganywa maĩ koguo let me finish Jogu ndagĩka ĩmwe tu ndagĩka ĩmwe ndirenda woe time yothe na ndoya niĩ nĩ ngũkira na nĩguo andũ matigecire ndĩrario cia Kimari nĩguo andũ matigecire ndĩrario cia Kimari no njũrio na andũ arĩa mekuo na arĩa marani support tukire ona arĩa hihi maumĩte gũkũ na nĩ marakĩonio nĩ ndereti tukire nĩguo tũthikanĩrĩrie na nĩ kũgweta maũndũ na matahũcikana ma Kimari nake nĩ akũgweta make gũkũ taũni ya Mũrang'a tondũ tũraria ũhoro wa rĩrĩ mũndũ nĩ arutaga wĩra wake wĩ mũmbunge kana ndarutaga gũkũ Mũrang'a taũni harĩa mũmbi nĩ tũraka bara ya rami nĩ ũgũthiĩ ũmĩhutie no mĩone roko 20 kuma haha huhi nĩ twakĩte bara ya bilioni 1 nĩ hĩndĩ ĩrarĩ kapati ya mũico wathiĩ Mũrarandia kwĩ bara tũraka yumĩte Mũrarandia rami ĩkinyĩte Gatara ĩthiĩte handũ hetagwo Gathaithi na ikũrũkĩte ũguo woka nĩ kũndũ gũgwĩtwo Wangũ nĩ pucĩte bara na bara ĩyo nĩ kwanĩrĩrwo the next 2 weeks bara ya kilomita 32 gwĩkĩrwo rami Mugoiri ward maĩ nĩ marekĩrwo wodi ng'ima magĩtambagio nginya mĩciĩ ngwenda Kimari atarĩria andũ a mathioya o ũguo ndatarĩria amere maũndũ macio kana ũyũ mareheire kana hihi no Kieleweke kiu marehete tuthikanĩrĩrie tafadhali ndamwĩhoya tu na kwenda kwanyu maũndũ maya Njogu ũraigua makĩario rĩ no moronire marokire kũrĩa kanitha-inĩ mũndũ kwenda kwĩhũra gĩthũri atĩ nĩwe wĩkĩte atĩ nowe angĩka na tũmenyage atĩrĩrĩ kanitha-inĩ nĩ nyũmba ya Ngai na ti kũndũ kwagĩrĩirwo nginya gũtwarwo ũteti rĩu andũ makinyĩte handũ ona matimenyaga harĩa marĩ marenda kuga no ngwenda gũkwĩra Njogu ũhoro wa ma gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ithuĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ tũrĩ MPs nĩ tũkoretwo tũikarĩte thĩ nginya na Macharia ona ũmũthĩ niĩ ũmũthĩ ũyũ tũtanoka haha na no ũrie nginya PA wakwa tũgĩũka Mũrang'a nyuma wabici kwa Macharia nĩ ũndũ wa barabara citũ imwe nĩ iria irakata cross kuma gwitũ cigathiĩ nginyagia wakorwo nĩ irauma Kĩharu na niĩ ndikuga ndĩndĩ ndarutĩte pati yake no we kuga atĩ no we ũĩkĩte rĩ hau nĩ kũhenania niĩ nĩ ngoretwo ona ningĩrũmĩrĩra barabara ĩyo na nĩ tũramenya atĩ nĩ thirikari nene na nĩ tũrarũmbũiyo na mbiaca iria tũhetwo cia barabara ĩno nĩ 1.5 billion kuma Mũgeka ĩthiĩ Kĩrĩa-inĩ ĩthiĩ Kaĩro ĩcoke ĩkĩgame ĩthiĩ nginyagia Cinga harĩa Kareki koguo ona Mũgambi wa Gĩcũkĩ onake he kapat ka kuma Kaĩro nginya Kareki karathondekwo thĩinĩ wa barabara ĩyo he barabara ĩngĩ ya kuma Kĩrĩa-inĩ gũthiĩ Cinga tũnyitithanĩtie na mũndũ gwĩtwo Mũgambi wa Gĩcũkĩ twĩna barabara ĩngĩ ya kuma Kanjama gũikũrũka Kagumo-inĩ na phase 2 kuma Kagumo-inĩ ĩgathiĩ nginya Kĩharu Kangĩma na tũkoretwo tũgĩtindĩka twĩna mũturi wa Kĩgano rĩu mũndũ kwĩhũra gĩthũri atĩ nĩwe maũndũ macio rĩ no ũkamaka twĩna barabara ĩngĩ yumĩte kuma Njĩrĩ ĩgatinia kuma Ũthaya ĩkagerera Mathioya ĩgũthiĩ nginyagia Kangĩma kwa mũturi Kĩgano twĩna barabara ĩngĩ ya Mau Road ĩgwakwo ĩnyitithanĩtie constituency citũ nyingĩ Njogu maũndũ maya makwĩhũra na ndakwĩra ũhoro wa maĩ rĩ ona mũndũ ũrĩa ũngĩaria ũhoro wa maĩ gũkũ Mathioya Mũrang'a gũkĩra mũndũ ũngĩ nĩ niĩ tondũ ona ngoragwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ngoragwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ya maĩ na environment thĩinĩ wa mbunge
na maundu macio ni ngoretwo ngirumira na njira nene na nginya mbeca iria ciothe cialokitagwo na kurwira budget ya andu a Murang'a itaguthurania niha tondu nie njui ati turenda Murang'a itu yothe yone mai no mundu guka kwihura githuri riu no make muno ati niwe wikite tondu maundu macio ni moekaine wathie mwena wa thitima gutire gicunje ona kimwe thiini wa Mathioya kana ona Kiharu kana ona Kangema kana ona kuria kungi gutarekirwo no aigwa mundu oka guku arehura ni nie njikite na ni toy programs ici ciothe cirarwirirwo cia thirikari turutire muingi wira na gutire MP utoe gwake niki kurekwo no ndinde kuga ati niwe wikite ri hau ni maheni na reke ngwire Njogu tondu ni wega ndiki haha tondu hwaini ndiraiguire nginya ona ni marathi uguo makagweta ati mundu gwetwo Kivisho na mundu gwetwo nginya makagweta Munga ati riu otanio ni mathondekete njama ati nigetha manine mundu guku Murang'a no turanina Murang'a yothe yaruma ithuĩ nĩ twĩ thutha wa Uhuru kahinda gaka na siasa cia 2022 cia kinya kahinda gaka gũtirĩ atĩ mũndũ ũngĩ ũkaga atwĩre atĩ ena kura ciake thĩinĩ wa Murang'a kura ciothe thaa ici nĩ cia Uhuru na 2022 nĩ tũgaikara thĩ twĩcirie harĩa tũkũroria kura ciake na kũgweta andũ ta Kivisho mũndũ ũtarĩ wona ona ndoĩ okay nĩ ũndũ ũrĩa ũrangenia na ũndũ ũrĩa ndaigua ngoro yakwa yakena makĩria nĩ kũigua Mheshimiwa Nyoro Mheshimiwa Kimari magitara barabara iria ithondeketwo Murang'a County magitara ũhoro wĩgiĩ maĩ na no nyende ona go challenge arĩa maratwĩrorera rũcinĩ rwa mũthĩ ambunge anyu no marie ndeto iria iraria ho no hakorwo goneke ta hena ndigano hanini no nĩ ũraigua ũhoro wĩgiĩ maendeleo marĩa me Murang'a ndũrĩ ũraria we rĩu ũkirire wa ndeto ya hiũha makĩria nĩ njogwa njoe koragwo njamba nĩ kuonana rĩu nyambire kũhorera kidogo njamba ciambe cikĩonane kidogo ũraingĩra kuga he ũndũ kũrĩtie harĩa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tũrorete nĩ ũrĩrie kaũndũ kau Njogua Njoroge nĩ ũraingĩra kuga ũndũ wa mbere nĩ njugire ũndũ harĩa kĩambĩrĩria-inĩ maũndũ maya mothe marekwo politics is all about interest nĩkĩ ũrona nĩkĩ ũreciria kuona na meciria maku mĩbango yaku ya rũciũ rĩ ĩrorete ha no mĩigĩte ha no Gĩkũyũ njĩre Gĩkũyũ tondũ maũndũ mau mangĩ matiraiguĩka ikamba-inĩ na matiraiguĩka kũrĩa kũngĩ na kũrĩa kũngĩ nĩ tũkũbatara twĩmenyerere mũno tondũ twathiĩ ũguo tũthiĩte tũgatũkanio na mwatũka tũtakahota gũkana ũcokia tene no thĩna ũrĩa wĩho Njogua Njoroge nĩ ũmwe atĩ o ithuĩ atongoria arĩa tũcagũrĩtwo nĩ mũingĩ ũyũ tũmarũgamĩrĩre nĩ ithuĩ drivers a maũndũ macio tũraiga makũgayũkania mũingĩ witũ wa Gĩkũyũ na tũtecoka magomano-inĩ ma njĩra twĩrane ithuĩ Gĩkũyũ atongoria othe nĩ tũcokanĩrĩre tũmenye nĩ harũĩrwo rĩire mũkaro tondũ andũ aya othe ũraigua magĩthiĩ Njogua Njoroge korwo mũndũ no erwo mũndũ kũrĩa acagũrĩirwo aikare kũu na ndakaume kũu akorwo nĩ president na timu yake ũrĩa mathiũrũrũkaga we magathiĩ makĩhingũraga maũndũ marĩa mangĩ magĩka maũndũ marĩa mangĩ no mũndũ kũrĩa acagũrĩirwo ambe arore maũndũ ma kũndũ kũu acagũrĩirwo nĩguo tũtigĩrĩre andũ arĩa matũheire kura nĩ twaikara nao nĩ twamateithia tondũ nĩ njũĩ wega gĩcungi nĩ gĩũkĩte 2022 ithuĩ ũrona gũkũ rĩngĩ gĩgatũhagũra o tũkiugaga nĩ andũ aitũ twatetagĩra na nĩ andũ aitũ twarutagĩra wĩra Mheshimiwa harĩ ũndũ ũtarangenia tondũ njugire ũngĩaria atĩ wega nĩ tũkenyihĩria ũrĩa ũngĩ na no njũrie kĩũria kĩmwe njũrie Mheshimiwa Ndindi angĩrarekire Maina wa Kamandari rĩ na akorwo twiharambĩri nĩ atĩa kũngĩragĩire harũwe tu ti wega kwĩhũragĩra ndebe o tũgĩthiĩ handũ nĩwe niĩ ndiũĩ kwa Ndindi kũhana atĩa na wabici yake kana gwa kĩrĩa wega nĩguo heana respect tondũ ithuothe tũrĩ stewards a president kũrehe development ta rĩu no ngwĩre Kangema ũmũthĩ tũrathiĩ gũkinya 80% ya connectivity ya thitima gũtirĩ handũ hatarĩ mũradi tũrakinya 80% atĩ tũgĩthiĩ mĩeri ĩngĩ 6 tũgũkorwo tũrĩ 100% ya electricity kũu kũrerwo bara niĩ nĩ Uhuru ndoraga barabara ya Mau nĩ gwakwo na nĩ nene mũno ĩrahũthĩra mbeca nyingĩ ĩkuma Cairo gwa Kĩmari ĩringe ĩthiĩ Mathioya marĩa ma north magatua ciũma yambate ĩthiĩ Mĩoro yume Mĩoro ĩthiĩ
Kagongo iringe hakuhi mithanga ithie Wanjerere ikuruke tutho ithie yumire Icici na yumire Kigumo na barabara iyo no iguthie Njabini tucoke phase 2 irambiriria Kiamara ni njoete that angle handu ha kugera kwa ndindi hingo ciothe bara withaga tugerage bara iriku njoke njire hihi njuge akoni mai twina 6 billion. That is the biggest project in Mount Kenya. Mai makuma kuria micuki arutite mwisho araha moke igo na withaga kinya kwa ndindi ni maukinya moikuruke na withaga yothe kuma kawarioa macio mangi mwathie na igo na muguru na rwathia maria mangi moime Hembe phase 2 Hembe mathie na Njumbi yothe na mathie na gituge na Kihoya riu koguo ri mundu ndagatiria agituhurira akihura kiria o mundu aririri o mundu thikiriria na ndikie kuria turarira andu makiaria mararirio uria makua mai na mitungi gitui kangima gutire handu mundu athia na mutungi muthi no Kiharu rekei njuge mukango thikiriria njogu mukango na gitui kuria turari mararagio horo wa mitungi ya mai horo cio ndiciragia ni wathirire guku Murang'a riu ndikiui neko gutaimira ni ndirenda githe tiguo kora andu othe kende mahorerie maroigaga atiriri taiguanei nĩngũhe mũhecimiwa ndĩndĩ ndagĩka ĩmwe no ngĩcokereria na nĩ ndagĩka ĩmwe tu no ngĩcokereria nĩ ndĩrenda kuoya andũ erĩ kana atatũ nguoya atatũ bas nĩ nguoya andũ atatũ arĩa megwĩka kĩrĩa microphone ĩkũmũkorwo hau ndagĩka ĩmwe mũhecimiwa kĩndũ kĩrĩa kĩrangenia ndereti-inĩ ĩno na ngwĩciria nĩ wega tũgetagwo kaingĩ tondũ mũndũ ũrahũra ũyũ ũngĩ rũhĩ agacoka akauga ti wega kuhura uri ungi ruhi tondu nie ndatariria maendeleo maria njikite Kiharu na agĩkorwo nĩ mamaheni andũ a Kiharu nĩ makiũĩ kana ndĩrahenania Kimaria auga nĩ kwĩhũra gĩthũri no nake athiĩ mbere gũtarĩria maũndũ marĩa ekĩte rĩu niĩ ndathurirwo nĩ ũndũ wa maendeleo mũrenda njũke haha njarie siasa na mũndũ ũrĩa wathurire wa Roko 20 mũndũ ũcio wa Gĩtũi already twĩna budget yake ya mirioni 70 ya gwĩkĩra wodi ng'ima maĩ nĩ njũĩ gũtirĩ yes maũndũ macio nĩmo mena bata mũno mwecimi wa Kĩgano na maũndũ mangĩ ndagweta bara cia Kiharu na marĩtwa na nĩ bara ũngĩthiĩ ti kuga igekĩrwo niĩ ndirauga bara ndinagweta bara ĩkerutĩrwo wĩra exactly that's what I'm saying when watarĩria mawĩra maku no Kĩgano I have to finish tiga maona konde mwanake he kahinda ngatarĩria maũndũ makwa o ũguo ũrehũra gĩthũri na njĩra nguhĩ na ni no wega na niĩ ndigwĩtaga kwĩhũra gĩthũri Kimario no ngĩthikĩrĩria ira my speech kũrĩa Gĩtũi maũndũ mothe ndĩratarĩria nĩ mothii wa na mbere tondũ kĩrĩa gũthiaga njogu nĩ ngũka na nyitũ wa ũmũthĩ mweri ũmwe nĩ ũkũriganĩra atĩ ndĩndio na maũndũ anyitagĩrwo na maũndũ marĩa ngorio hĩndĩ ya gĩthurano nĩ wekĩrire bara ĩno rami nĩ wekĩrire shopping center 26 already iria twĩkĩrĩte matawa nginya Gakũrwe ĩyo ngũgwetete iriga-inĩ na Mathioya ĩna matawa marakana na shopping center ingĩ 26 thitima icio marauga nĩ tũrekĩra bara nĩ ndagweta na marĩtwa maũndũ macio ona gĩkoti maũndũ makenagia raia mũno na ndũngĩigua rũhĩ rũkĩhũrwo tondũ rũtirakenia mũndũ andũ mendete siasa andũ arĩa matũikagĩria kura ĩyo nĩyo marking scheme no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe tũrarĩrĩria haha ma gĩsiasa rekei tũtige gũtinda tũkĩhithanĩra Wanjikũ ũyũ wĩ haha hena andũ a Kiharu hena andũ a Mathioya hena andũ a Kangema na no nginya mũndũ ũrĩa ũkire gũsupport mwecimiwa wake amũsupport haha no uma wohoro nĩ atĩrĩrĩ Njogu 2022 ĩgĩkinya nĩwona mararia o magacoka 2022 reke nduithanie cira ũcio hatarĩ ũhoro wa gũtinda ngĩhitha Wanjikũ 2022 nĩ ĩrakinya twende kana tũtiende nĩ tũrati president witũ tũrute wĩra rĩu na nĩkĩo ndagweta wĩra no 2022 ĩgĩkinya na nĩ wega mũndũ uge mũsimamo wake na wakwa nguga rĩu mũsimamo wakwa nĩ kũhe president gĩtĩo igana kwa igana tondũ maũndũ marĩa mothe ndĩraraha ma Kiharu nĩ ma thirikari ya Jubilee na njoke njuge niĩ ngĩthura Uhuru wa Kenyatta baroti-inĩ yarĩ na mũndũ wetagwo William Samoei Ruto wende kana ndwende ũcio nĩwe president wa Kenya na namba 2 andũ a Mount Kenya region na niĩ ndĩ Nyoro ndingĩigĩrĩrwo mũcinga njĩrwo no nginya nyendie Raila gũkũ Murang'a atĩ nĩguo andũ matige kũndũmĩra thigari let me tell you ona thiĩ Kĩng'ang'a ũmũthĩ na Ndare Cero ũmũthĩ Wanjikũ ũrĩa arauga angĩkorwo arĩ kwa Ruto niĩ nĩkuo ngũkwama ndikwendia Raila kĩanya nocio mũriga ndagĩka ĩmwe tu mwecimiwa nĩ tũrenda kuoya mawoni aya
na nä gakå ndakarä na gatikå njiguithagia he kaå ndå gatakå njiguithagia gangä å ka nä wagwetä rwo må ndå å gwä two kä bico å gwetirwo må thä kangä ma kå rä må thuri tå tä te må no na å tongoragia biacara na wandä kä te andå aingä må no akangä ma gwä tagwo må nga nä tå rakarire må no nä kå igua må nga å rä a å toima kå u studio må hecimua akä rwo atä nä arathugundaga å rä a gå kå raga na tå tiguä te kå ndå må hecimua aribotete na kå gweta rä two rä a må ndå ta å cio må ndå wa biacara tå tä te akambä rä ria Equity akandä ka andå aingä na iganda nyingä agä thiä kå gwetwo ro å guo na ti må ndå wa Uteti akä gwetwo na nä constituent wakwa koguo nä njagä rä irwo niä kå må defend na njä re mheshimiwa Ndindi ndä puti to strict proof handå ha kugaga å horo ro å guo akorwo må nga arä å ndå agwä kä te å ripote birithi må nga athiä birithi tondå å horo wa kå raga na ti å rä må nini tå thiaga tå kä gwetaga oro å guo tå tinakena tå rä andå akangä ma ona makå njä rä te ndigoke gå kå angä korwo nä tå no wä na microphone andwarä re nä getha tå korwo tå kä amå kä ra mawoni na må ndå ngå må nengera o ndagä ka ä mwe Waithaka nä niä tinie ngå thura nä wo rä roraga nå å gwä ka kä rä a thengio må no Njogu wa Njoroge na atongoria aya Murang'a County hamarä two njä tagwo Mwangi wa Kibeti kana General nä niä ward administrator wa Gituge mathio ya tiga kwamba kuhutia nyambe njokerie mheshimiwa Kimari ngatho cia mwanya nä tondå wä ra å rä a arutä te mathioya ona ngĩendaga kå må hå ra ndingä hota tondå nä arutä te wä ra må ingä na njoke njuge å horo wä giä maä nä tå renda nä tå koretwo twä na haro ya maä county government niä ndä ta må ruti wä ra wa thirikari ya county na ndå gamä rä ire division ya Gituge Kimari mbere ararä må nene wa athi na nä ndä ronire rä u nä okä te raini tondå maranyitana na ngabana twä kä rä rwo maä njoke niä hau ha Ndindi tondå Ndindi nä må rata wakwa nä må karate tani nä black belt he is a black belt na niä tondå ndä sawa mwena å cio no njuge Ndindi ti gå twä kä ra twä kagä ra rami nä ya thirikari nene rami nä ya national government tondå ndikwenda kwä ra andå atä rä ndindä kaga niä kanyamå karä a wa iria ne mbembe na thumu na bataraica niä nä cio ndindä kaga nake Ndindi aneo nä Uhuru Karami kamå geka agatindä Kimari nake akoerera hau agatindä ka mbere å ndå wa må ico ngä rä kia niä atongoria må rona haha ithuä twä kä ndå tå rä njamba nini na mwathiä å guo må rathiä we are ready to stop rege ithuä twä ready gå stop rege icio må ndå athiä kanitha-inä rekei twä nyihanä rie wathiä okorwo wä må hä tä rie nyå mba ya Ngai twakä ra ngäti nä gatamå ranä rwo hau koguo nä renda kuga må turi wa kä gano mheshimiwa Kimari mheshimiwa Ndindi twambä rä rie rä tana rĩerũ rĩa Murang'a na yuthi tå tigwä tä kä ra gå tå mä rwo rä ngä na makä ra hau Uhuru nä wokwä rehe gå kå gå temanä two thengio njätagwo Kamau wa Mũtuota å ndå wa mbere nä gå cokeria må turi wa kä gano ngatho tondå nä iga å ndå ũmwe wa bata må no na ndakena nä guo angĩkorwo kangĩma andå matikuaga maĩ na mä tå ngi å kä rä mbere må no no ngatho icio ti ciaku tondå tirä maĩ wä kä rä te no tugire atä må ndå wä tagwo mä cuki na ta iracinga hau twamacokeria ngatho må no å ndå å cio å ngä naguo ndacokeria ngatho ndå kaba kå heakirä ti harä a wamä ona ndaigua Kimari aria na thengio Kimari tondå we må mbunge å koragwo wä ka å ndå wä cokanä irie wega må no no nä warä kä ria no ndå wa bata må no atä ndå rarega Ndindi nä atindä kaga maå ndå ndå kä re kä beti Ndindi nä ekaga å ndå tondå nä må cokeirie coke tå ke å ndå-inä å cio å ngä Ndindi nä gå kwä ra wä ke å ndå å mwe å yå mi å guo reyå mia harä a hothe å thiaga mugaga å ndå å mwe inyuä andå a Tanga Tanga må ra support Uhuru Muigai wa Kenyatta na må nini wake no andå aya angä a Kieleweke nä mathiaga na agenda ĩmwe ĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũtamĩũĩ na nĩ moigaga atĩ nĩ Ruto tũragiria akinyanĩrie no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ ũkũheo wĩ ũndũ ũrĩa guoko no rĩngĩ ũrĩa gũthiaga na kĩu nĩkĩo twagĩrĩirwo tũnyite Ndindi kĩrĩa ũrorio ti maũndũ mangĩ maingĩ thigari iria cinjati cia Murang'a na nĩ wekire wega
oke unyitirwo gwaku Kiharu tĩri-inĩ ona Kĩmathi akuire anyite tĩri ũguo na kĩrĩa ũreka ndagĩka ĩno twĩ thutha waku na umagarie agenda ya Ruto biũ na arĩa me Kieleweke maikare mbere no andũ a Kieleweke ndĩmwenderie point ĩmwe mũtioru mũno mwĩna andũ ũrĩa ũru mũndũ wetwo Maina wa Kamanda aramenwo Kiambu akamenwo Murang'a kũrĩa guothe athienda gwĩtua nĩwe wĩ mũno na mũtumia wa kũrĩa Kiambu wĩtagwo Gathoni wa Mũcomba no nĩ mũrahĩngĩca mũno inyuĩ mũcokanĩrĩre na tondũ mbara ĩrondekire mũthenya wa ira nĩ ya gũtuonia o toguo Njogu wa Njoroge ugire ũkĩambĩrĩria Uhuru etĩkĩre aikare thĩ na andũ a Jubilee othe ũgũcoka woe mwena ũrĩa na ũcoke woe haha ndona kwĩna MCA wĩ haha na mũthuri wĩ haha nĩgetha ũcokererie njĩtagwo Maiko nyumĩte o kũrĩa Kahumbu na niĩ ngwendaga kũgweta ũndũ ũmwe na agenda no nginya tũrore na wanĩrĩre nĩgetha tũkũigua ngwendaga kuga ũndũ ũmwe na nĩ ũndũ ũkoniĩ ũguo athuri aya marauga ũndũ ũkoniĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ njiguire rũcinĩ twerwo twĩ ng'ombe ĩgaithĩtie ĩkagaithia makĩria na mũkami kana akami nĩ kũrũĩra mararũĩra ng'ombe ĩyo no gũtingĩtuĩka atĩ ng'ombe ĩno ithuĩ twĩ Gĩkũyũ tũroka kũhũrwo tumie iria no gũtiramenyeka iria rĩu rĩthondeketwo kana irĩ kagũrirwo nũ koguo no nginya twĩcirie mũno tũcokanĩrĩre ona tũgĩkamagwo tũmenye tũrakamwo nĩ ũrĩa ũtuĩrĩire nĩ ngatho na nĩ ndĩrenda wethe agenda mũndũ ũgwĩtwo Waithaka nĩ ngatho harĩtwa njĩtagwo Julius Karĩri na niĩ ndĩ mũikari wa Mathioya no ũndũ wa mbere ngwamba kuga na kwĩra andũ arĩa me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ atĩ kũrĩa maĩ ma Mathioya mategeirwo nĩkuo Mheshimiwa Kĩmari aumĩte na ngwenda kwanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ njuge wega ũũ thengiũ mũno ndĩ Nyoro nĩ kuga atĩ nĩ ũgeretie gũtindĩka no ngwenda gũkwĩra ũũ maĩ marĩa maroka thĩinĩ wa Gaturi na marĩa maroka thĩinĩ wa Mathioya maĩ mau matindĩkĩtwo nĩ Mheshimiwa Kĩmari na maĩ mau nĩmo matũmire mũndũ ũgwĩtwo pilot akahotwo thĩinĩ wa Mathioya nĩ Mheshimiwa Kĩmari nĩ wĩra ũrĩa arutĩire andũ a Mathioya ũndũ ũngĩ wa kerĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩ Nyoro ekaga Thanksgiving thĩinĩ wa Kiharu nĩ ngwenda kũmaririkania niĩ ndĩ mũsapotaga wega biũ mwana ndĩ Nyoro no nĩ ngwenda gũkũririkania bara ĩyo ũrauga atĩ nĩ wotindĩkĩte hĩndĩ ĩrĩa Honorable Sabina Chege aumĩrire kĩng'ang'a-inĩ akĩanĩrĩra akiuga barabara ĩyo nĩyo ndĩrenda ĩtindĩkwo tondũ Mheshimiwa Kĩmari ndarĩ kuo we nĩwe warĩ wa mbere kuga ndũrenda barabara ũrenda maĩ marĩa maumĩte rũgongo maikũrũke thĩinĩ wa Gaturi ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ tũracokia ngatho mũno hĩndĩ ĩrĩa tũkũigua nĩ maratindĩka ũhoro megiĩ barabara na ũthii wa na mbere na mbeũ njĩthĩ niĩ tondũ ndĩ mũthiũrũrũki gũkũ thĩinĩ wa Murang'a County marenda ũthii wa na mbere makinyĩrio okorwo nĩ mawĩra marĩa mararuta gũthondekwo thoko atĩ nĩ marĩhotaga kwendia mau nĩmo maũndũ marĩa marenda okorwo nĩ maĩ matige kũgĩra na kũu kũngĩ tũreherwo mau nĩmo tũrenda ũhoro wa mbara na kũhũra atongoria aitũ nĩ twarega kana nĩ gũkũ Kiharu tũrĩ kana nĩ Mathioya kana nĩ kũrĩa kũngĩ tũrenda ũigĩrĩrĩki wĩna thayũ na nĩ ngwĩhoya Bishop wa Mount Kenya Central gũkũ tũrĩ angĩhota gũtũtongoreria mahoya ma gũcokanĩrĩria andũ aya aitũ okorwo nĩmo makũbatarania nĩgetha kĩgongona kĩrũgame na kĩheagwo gĩtĩo kĩrĩa gĩgĩakĩo nĩ tũgũcokia ngatho na mwathani atũrĩa tũrathimĩte thengiũ mũno nengereria lady wĩ harĩa nĩ thengiũ njĩtagwo Jennifer wa kuma Kiharu Kĩangage township ward na njuge mahinda-inĩ maya twĩna haro twĩna kĩeha mũno Kiharu nĩ ũndũ rĩrĩa tũrona mũmbunge witũ akĩhĩtahĩtwo atĩ gũtwarwo cero niĩ ndirona mũmbunge agĩtwarwo cero ndĩrona kura yakwa ĩgĩtwarwo cero na ndĩna ihoru rĩingĩ mũno tondũ okĩrĩte tene ndware kura yakwa mbunge ĩnjaragĩrĩrie ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ithuĩ maendeleo Kiharu ona ndĩrĩ ndanahota kũgweta mothe anga nĩ mũmũhũgũirie mũno tondũ mĩtũngi ithuĩ tũtikuaga maĩ ciana thukuru gwitũ ci-improve-ĩte biũ tondũ nginya irathi cihana academy gũtirĩ handũ haingagĩrĩra heho citiuragĩro kwĩna nginya kamburo Kiharu kũnyorokete kũnyoroka ona ithuĩ watũrora ũguo tũrĩ anyoroku koguo mũtige kũingĩrĩra mũmbunge witũ na ithuĩ kandeno tũmĩte nayo
tondu wa maundu maria twikire ithu turia tungienda atongoria itu a Murang'a tigai gutinda mukiuga nini ndirapucire ino nini ndirapucire ino maendeleo mau mothe tureherei na makiria mumenye ithu andu a Murang'a turi arimi mai tigai kumaroria Nairobi tureherei tu nginya mai ma kurima ni tukurima na nä njå tware maithuothe therå nä cigåthira tondå nä citånyamarä tie må no maå mau mangä atä tå ngä tua gå thiä na ndege tå thiaga kå ndå kå raihu må titåcarä rie nginya kaä onokorwo nä kaä strip narä må tå thondekere rä ri tå maå ndå tå u tuothe twa maendeleo na må mbunge witå aheo gä tä o nä kura citå å rä a ti ndä ndä wä harä a nä kura citå na ndagacoke gwä two kä hä nä må ndå by the way ndärenda tå coka tondå nä kå rä kä rä ria tå renda kå rä kä rä ria nä getha tå igue aheshimiwa må rega inyuothe njätagwo Charity kuma Kangema ndokĩra gå collect mũtuota maĩ ma Kangema marakwamĩte mĩaka 7 kuma rĩrĩa mĩcuki yahurũkire na mũheshimiwa mũturi wa Kĩgano no ramakwamũrire maĩ ma Wanjĩgĩ aramakũrire ma kuma Igego ma Nyanjĩgĩ mũheshimiwa Kĩgano no ramakwamũrire koguo hau mũtuota mũheshimiwa witũ nĩ atũhingũrĩre maĩ gwitũ tũtikuaga mĩtũngi na nĩ mũturi wa Kĩgano tũrutĩire wĩra nä ngatho ndärenda twena MCA Pardon? Jina mbere o hama rĩtwa njĩtagwo Mwangi wa Chege na mbunge ya Murang'a ndũgamagĩrĩra mbeũ njĩthĩ na njiarirwo gũkũ taũni Njogu nyambe njokie ngatho nĩ ũndũ wa gũthura gũkũ na ndĩmwĩre karibu tondũ mũmbunge wa taũni ndakĩrĩ kuo nyambĩrĩrie na ndingĩenda gũtuthũke mbara ĩngĩ na kaũndũ kangĩhinyĩrĩria nyendaga kuga nyambĩrĩrie na kwĩra mũturi wa Kĩgano atanauma nyũmba ĩno tondũ niĩ ndĩ mũrata wa Ithĩramu na nyumĩte kũu mjini ambe acunge mũhera tondũ no gũkĩra magũkĩra haha na ndingĩenda kũgĩe gĩcanjama kĩngĩ aherere Aithĩramu othe a mjini tondũ Mũithĩramu ũrĩa ũrarĩ kanitha ĩyo no county commissioner wa Murang'a na county commissioner nĩwe ũkoretwo ũgĩthiũrũrũka na Maina Kamanda osade koguo no nyende tũkiuma please nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa ndini gĩa Ithĩramu wĩtĩkĩre kũmacunga mũhera tini ũracunga mũhera gũthiĩ na mbere Njogu njarĩrie mũtongoria wa bũrũri tondũ ona rĩrĩa kura ciagire kũigana na nĩ twarutire wĩra mũritũ mũno tũkĩrwo tũcokere gĩthurano mũtongoria wa bũrũri etanire state road harĩa Nyĩrĩ agĩta andũ ake akĩmera ndĩrenda arĩa magũa na arĩa mathurwo mũnyitane mwĩ kĩndũ kĩmwe tũinũkie kĩmũndũ kĩrĩkũ na tũkĩnyitana na tũgĩka ũguo ona mũciĩ ũtongoragio nĩ mũciari Uhuru wa Kenyatta nĩwe president wa Kenya Ruto nĩwe deputy wa Kenya nĩ etĩkĩre gwĩta atongoria yothe na nĩkĩo twamũthurire amarĩrie o ta ũrĩa twĩtire nao metĩkĩre gũthikĩrĩria njoke njuge tũrĩ andũ a Kĩharu na Murang'a nĩ twathurire gavana kĩroko tene mũno tũgĩthura andũ othe 6 na tũtirabatara ageni maumage na kũu magoka gũtwathĩra gwitũ mũthamaki okorwo no nginya atũmane nĩ ahũthagĩre arĩa twathurire tondũ tũtingĩiganĩra itĩ-inĩ icio nĩkĩo twathurire atongoria aya mathiaga magĩthura Kĩmari Kĩharu Ndĩndĩ gavana Mwangi wa Iria nĩgetha okorwo he mũndũ ũrenda kũingĩra Murang'a akageragĩra harĩa acio na twathiĩ gacĩra kau bara ici cia Tanga Tanga na Kieleweke nĩ igũthira ngĩrĩkia tondũ ũma nĩ mwega mũno niĩ nĩ ndathiĩte kwa mũturi wa Kĩgano rĩrĩa Ruto arĩ oke na ndĩ mũira tondũ gavana nĩ warũgamĩire Ruto twacokire tũgĩthiĩ Thanksgiving ya Ndĩndĩ na Ndĩndĩ Nyoro nĩ arũgamire kĩng'ang'a-inĩ akĩra deputy president kĩheo kĩrĩa ũngĩhe kĩnene mũno nĩ bara ya kuma posta gũthiĩ nginya Othaya ndagwetire Murang'a theri koguo nĩ wega twĩrane ma na nĩ gũtũra no maheni matingĩtũra nĩ ngatho makĩria nĩ mawoni matiganĩte ndarora ona no njore mabu ũrĩa gũkũ gũikarĩte ingĩrwo andũ a Nyoro me mwena ũrĩkũ nĩ ngũkwĩra but no wega na niĩ kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ mũraria ũhoro wĩgiĩ maendeleo no rĩu he mũndũ wa gweta na oiga ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe na gũcokereria Murang'a hamwe mheshimiwa nyambĩrĩrie nawe tũgĩthiaga rĩu tũkĩrĩkĩtie nĩ wega tondũ tweragwo Murang'a etagwo kamũingĩ koyaga ndĩrĩ na tũgacoka tũkerwo maũndũ mothe twakoragwo twĩ number one ona nationalism ya bũrũri ũyũ Biuta arĩa angĩ othe moimĩte Murang'a ona thutha ũcio Rubia Matiba othe moimĩte gũkũ Kĩano
ona ithuĩ tumĩte o gũkũ rĩu nĩ wega mũno tũgecokera tũkona harĩa tũthiĩte mahĩtia nĩgetha tũhote gũcokanĩrĩra. Nĩkĩo ngwĩraga mheshimiwa Ndĩndĩ korwo Kamanda nĩ araririe ona atinde kũu mũthenya mũgima rĩ, ndanagũtunya kura, ndaneka atĩa, tũkarekanĩra tũkaheana tũgatuĩka tũkahave humility ya gũteithia Wanjikũ. Gũtiramata kana barabara ĩriuma kĩrĩa-inĩ kana ĩriuma na gũkũ Mũrang'a, so long as nĩ kũhũthĩrwo nĩ mũndũ wa kũgera hau Wanjikũ kana gũthiĩ kũna. Niĩ Bwana Ndĩndĩ angĩkorwo nĩ ũreka development nene mũno ũkaũnjĩkĩre kangĩma na ndiguga atĩ kĩrĩa na wenda gũka gwitũ ũka every day nĩ gwĩka atĩa tondũ ngeraga njĩra ĩno ya kĩrĩa ya wĩthaga. Kwoguo rĩ ndigĩkũheaga rũtha ndakinya Kĩangage ndakinya hana ngakũhe rũtha. Tũtingĩhota gwĩka atĩa? Nĩ tũrekanĩre tuge atĩrĩrĩ, mheshimiwa ũrĩa wothe ũkũigua na kwenda gũka kangĩma free, angĩkoroka na wega akoroka na ũru nĩ ũkuona no nawe nĩ birithi tondũ gwitũ wĩ security njega. No angĩkoroka na wega ũka othe kana ũroka kanitha kana ũroka kĩ kana ũroka gũcera kangĩma nĩ free. Nĩ tũkwenda tourists. Okay. Ũrĩa Kamande Njogu wa Njoroge nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ ithuĩ ta gĩcigo gĩkĩ kĩa Mũrang'a ihoya rĩrĩa ingĩhoya rĩnene mũno twĩ ta atongoria nĩ tũgerie mũno kũrora andũ arĩa matũheire kura, nĩ tondũ 2022 ona yoka mũndũ ũrĩa Ngai augĩte nĩwe ũkaheo kura na nĩwe ũgacagũrwo, nowe ũgacagũrwo na gũtirĩ ũndũ ũmwe ũgacenjia. Gwa kahinda gaka andũ aya ũrona haha amwe maumire Mathioya, arĩa angĩ maumĩte gũkũ Kiharu, arĩa angĩ maumĩte Kangĩma, rĩngĩ mokĩte gũ-support ambunge aya ao arĩa mamaheire kura. No andũ aya rĩngĩ nĩ ũgũkora mũndũ waheanire kura no rũcio ndoĩ harĩa agacoka, ndoĩ harĩa akaroka, nĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ angĩhota gwĩka gĩa kũmũrehera mũtu kana kanyamũ ka hwaĩ-inĩ. Njuge kaũndũ kamwe, ũhoro wĩgiĩ barabara na twĩ ta atongoria tũbatiĩ kũmenyera mũno. Ũhoro wĩgiĩ barabara nĩ mwega mũno, tũrombe na tũtindĩke na twĩke maũndũ macio mangĩ mothe, no ũhoro wĩgiĩ barabara tondũ nĩ thirikari nene ĩkoragwo ĩna mbeca icio, tũkorwo ithuĩ twĩ ta atongoria nĩ tũgũkorwo twĩna kaũndũ kamwe unique atĩ tiga barabara he kaũndũ kangĩ gatarĩ ũhoro wĩgiĩ barabara. Niĩ ndahotire ndĩ mũmbunge kana ndĩ MCA ngĩthiĩ ngĩgĩra ngĩũka ngĩteithia andũ a gwitũ nĩguo tũtikanahĩngĩcie andũ atĩ barabara nĩ ndathondekire na ĩyo nĩ ciarĩ programu-inĩ cia thirikari na nĩ yahotaga gwĩka ũndũ ũcio. Kaũndũ kau kangĩ ũhoro wĩgiĩ maĩ maitũ rĩrĩa tũraiga maĩ matige gũthiĩ Nairobi. Ta rĩu ũngĩrora audit report ĩrĩa ĩrekirwo ya maĩ marĩa maumaga ndaka-inĩ magathiĩ Nairobi, 70% ya maĩ marĩa mathiaga Nairobi nĩ makoragwo mathiaga into waste, manangĩkaga mangĩ nao magaconnectwo irigo connections maĩ mau makora. 30% ĩrĩa ĩkinyaga Nairobi na nĩyo ĩrahete Nairobi revenue ya 9 billions. Maya mangĩ ma 70% ithuĩ ũrĩa tũrenda nĩ ũmwe tu, atongoria me haha tondũ nĩ tũrĩ mũndũ wĩtagwo PS wa maĩ na umĩte gũkũ Mũrang'a, korwo tũhota manyitane na tũnyitane maĩ macio magathiĩ Nairobi 50% nayo ĩtegwo, ũgĩthiĩ kũrũ gwĩtagwo Ithanga, ũthiĩ kũrũ gwĩtagwo Kakuzi, ũthiĩ kũrũ gwĩtagwo Gatanga, ndaria ũhoro wa wondi, ũthiĩ kũrũ gwĩtagwo Kabiti, ũthiĩ kũrũ gwĩtagwo Makũyũ, kũndũ kũu gũtirĩ kĩndũ gĩkũraga nĩ tondũ gũkorwo kwarĩte. Maĩ macio mothe tondũ matingĩhota kwambata na gũkũ rũgongo, ũcio nĩ ũhoro wa ma, mategwo marorio na kĩanda 50% yũke na gũkũ yanangĩkagĩra Mũrang'a, kaba tũigue maraitĩka Mũrang'a, mũtĩ wĩ hau Mũrang'a ũkanyua na kĩrĩa kĩngĩ gũkĩra makorwo maĩ macio manangĩkaga mauma harĩa haitũ ndaka-inĩ magĩthiĩ Nairobi magakorwo matikinyĩte no 30% ĩrakinya. Andũ manyitane tũkorwo twĩna maĩ ma kũnyua gũkũ Mũrang'a. No ũcio nĩguo mwĩto wa Gavana Mwangi wa Iria na ũrĩa tũraiga tondũ aheshimiwa aya rĩngĩ kĩandĩkie Njogu wa Njoroge hathi akorwo nĩ ta gwakwa tuge for example nĩ kwenjwo mbwahũrũ ĩyo yenjwo ndĩngĩtũhe maĩ ma kũrĩma, ĩgũtũhe maĩ ma kũnyua o gacigo kau ke hau. Koguo tũhingũre maitho kahinda gaka tũnyitane tũrĩ othe atongoria Mũrang'a tũrehe maĩ macio mothe nĩguo tũhote gũteithia andũ aitũ a Mũrang'a. Thank you Kimari, in a minute. Wa mbere ndingĩenda kuga ithuĩ ta atongoria kuma Mũrang'a, especially members of parliament, nĩ tũkoretwo tũkĩrora maũndũ ma Mũrang'a na njĩra nene mũno na mũno rĩmwe na tũkanyitanĩra. Nĩ tũthiĩte tũkagĩa mĩcemanio na PS na minister wa maĩ na CS na tũkabanga mĩtaratara ya Mũrang'a
gutire constituency one mwe tutoi projects cia mai iria irekwo thiini wa constituency ino ciothe mugwanja koguo na rĩrĩa tũrahe Nairobi mai nĩ tũramenya atĩ he mbeca iria cigĩtwo aside nĩ ũndũ wa aikari a Murang'a na andũ arĩa me Murang'a na kaũndũ kau nĩ tũkoretwo tũkĩrũmĩrĩra na njĩra nene twathiĩ wakorwo nĩ barabara nĩ tũthiĩte na tũkagĩa na mĩcemanio tũrĩ ta MPs a Murang'a tũrĩ ithuothe na tũkamwĩra projects priority projects iria tũngĩenda na andũ aitũ rekei ndĩmwĩre ona barabara ĩno na nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa ma hatirĩ hĩndĩ TDP wokire akiuga atĩ ni barabara ĩno nĩ akũensure nĩ gwakwo mbeca cia barabara ĩno na waki wa barabara ĩno already thirikari nĩ yathugundĩte mbere na ithuĩ nginya Macharia nĩ atwĩrĩte barabara ĩyo nĩ kwaramio mbere ya nginya na DP atokĩte gũkũ no ũrĩa atĩ ĩranjirio mwaka ũyũ mĩeri ĩrathirire na contractor already akĩrĩ on site in the first 12 kilometers acoke nĩgetha handũ hau hangĩ hathiĩ twathi mwena wa thitima nĩ tuonete maũndũ manene maũndũ maya ma division maranjirie gũka na cracks iria tũranjia kuona thĩinĩ wa Murang'a witũ nĩ tondũ nĩ kũrehetwo ũteti ũcio wa tũrona wa Tanga Tanga na Kieleweke na ithuĩ niĩ ingĩenda o kũria tũtuĩke tũsobe up tũcoke njũkĩcoke mwatũ ithuĩ twĩtĩkĩre kũrutĩra Wanjikũ wĩra o ta ũrĩa twebangĩte ta andũ arĩa mathurĩtwo o hamwe nginya na gavana witũ tũrutĩre Wanjikũ wĩra wa Murang'a tuone atĩ gũtirĩ kaũndũ karĩa kangĩendekana thĩinĩ wa Murang'a tũtarona gagĩkĩka maũndũ moteti twakinya 2022 ũrĩa ũrenda gũthiĩ gũ support ũrĩa ũrenda gũ support ũyũ no niĩ woni wakwa nĩ atĩ nĩ njũĩ ithuĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ithuĩ tũtikenda tuone kura citũ cikĩanangĩka tuone atĩ tũtirarũmĩrĩra na tũtirathiĩ na njĩra ĩmwe andũ aitũ hau nĩho tũtegeirwo na nĩ tuonete andũ akorwo nĩ kũrĩa Baruya ũrĩa makoretwo magĩka makanengera wakorwo nĩ ta Raila kura 400 makanengera Mudavadi 300 makanengera Uhuru koguo rĩ kura ciao ikaga kuona riri ithuĩ rekei tũgacokanĩrĩra tũtware kura citũ harĩa tũkauga atĩ nĩ haha tuge nĩ haha na cigakorwo cia gũtũteithia nĩgetha tũhote kũ negotiate power tondũ power ndĩheanagwo ũguo. Thank you. Nĩ ũndũ wa mohoro ngwenda ũrĩkangie na ihenya tondũ gũcokeria andũ aya othe mokĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ andũ othe maria kuma Kangema kuma Mathioya kuma Kĩharũ ndamũcokeria ngatho tondũ nĩ muonania ũgima ũrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ naguo mara mũndũ araria maũndũ marĩa maragũkenia kana matiragũkenia andũ aya you are the face of Murang'a na nĩ mweka gĩtĩo kĩa igũrũ mũno na no tũrathoma ona arĩa maratũ criticize wa kerĩ nĩ ngwenda kuga Njogu niĩ ndĩ MP wa Kĩharũ koguo ndingĩamba kũhithania na maũndũ marĩa marekwo Murang'a tondu ndirauga ũguo ndĩna gĩtĩo kĩnene mũno kũrĩ andũ arĩa othe maria haha Njogu siasa nĩ atĩ wathurwo gĩtĩ kĩa MCA wa taũni ona kũngĩakwo ward ĩno ĩngĩ haha next ya Wangũ yakwo maũndũ nginya ngoroba bara gũtirĩ hĩndĩ ũgathurwo na ngoroba icio ciakĩtwo kũu kũngĩ ũthuragwo kũringana na wĩra wa kũrĩa wathurĩirwo koguo niĩ maũndũ ma Kĩharũ nĩmo ndagweta na ndamagweta na marĩtwa tondũ macio nĩmo marking scheme but wa mũico tondũ kũrĩ andũ maria haha magwetanga Kĩbico anga ũũ ngwenda kuga haha ndĩ Kameme andũ othe magĩtũthikagĩrĩria niĩ ndĩ Nyoro ndanahũrĩrwo thimũ nginya nĩ Maina Kamanda ũcio nginya andũ aya amwe marĩ haha mbere mananjĩra kũu ũrĩ nĩ ũkũburugwo ndanaticwo nĩ andũ aingĩ mũno ngĩragwo we nĩ ũroneka nĩwe ũmĩtie kĩongo mũno ũhoro wa kũnyita deputy president ũhoro wa Murang'a na Mount Kenya region na nĩ ngwenda gũkwĩra itakũbucia tondũ ndirĩ mũkĩgu thigari ici ci haha nja niĩ ndirĩ mboco ya mũndũ na ngĩte na nĩ ndĩramenya twathiĩ igoti-inĩ maũndũ nĩ makĩrehe maũndũ maya mothe na nĩ ndĩrĩte county commissioner na gĩtĩo mũno ira maũndũ maya mothe nĩ ma gĩsiasa na nĩ ũru mũno mũndũ ahetwo gĩtĩ na Njogu nĩ ngwenda kuga haha Kameme ndendirie kaburoti na ndĩ mwanake mũnini ndarĩ nako kũrĩa Juja ona itarĩ handũ niĩ ha gũikara ngĩendia buroti campaign rĩa Uhuru rita rĩake rĩa kerĩ Maraga eheria thutha wa kũruta wĩra ũcio wothe nginya wa kanyamũ gakwa mũndũ akaigwo wabici-inĩ Uhuru mũndũ wĩtagwo Matiang'i na mũndũ wĩtagwo Kĩbico atĩ we rĩu nĩwe ũrahũthĩra icunjĩ cia thirikari na ihonge cia thirikari kũnyamaria niĩ tondũ ndĩ Tanga Tanga na andũ arĩa angĩ niĩ ngwenda kuga mũndũ wothe ũhetwo gĩtĩ nĩ Uhuru wa Kenyatta no nginya arute wĩra na ũigĩrĩrĩki na nĩ ngwenda kũmera
nĩ meke ũrĩa magwĩka ona moke na AK47 niĩ ingĩtigĩra o Ngai tondũ harĩa njikarĩte no Ngai na andũ a Kiharu na gũtirĩ mũndũ wa thĩ ingĩtigĩra. Thank you. Nĩ njũĩ nĩ tũngĩaragia makĩria no mathaa matingĩtwĩtĩkĩria ihinda rĩa mohoro nĩ rĩakinya no nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno andũ a Murang'a o kũrĩa guothe mũndũ oimĩte. God bless you so much nĩ ũrĩa twatwarithia ndereti ĩno ona inyuĩ nĩ mwakena nĩ yathiĩ wega kũrĩa andũ mekũnjĩraga nĩ mekuganĩrĩria Ngai witũ amũrathimeni ũguo. Atongoria aitũ mwagweta ũrĩa ndeto ĩhana na ndĩkwenda ihithĩrĩrwo. Thank you nĩ gũka. Thank you Mheshimiwa Kimari na kĩrĩa na harĩ ũndũ ũmwe ngwĩhoya ona tũma rĩera-inĩ nĩ ngũmwĩhoya mũtikambe gũkĩra tũikare thĩ oro ũguo nĩ tũgũkorwo na kahinda ga kũgeithania oro ũguo gũtigakorwo muhorere ũguo he kaũndũ kangĩ ngũmwĩra thutha wa kuma rĩera-inĩ. Twĩ hamwe we nawe nĩ ngũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ kuma o rĩrĩa twambĩrĩirie. Rũciũ rũcinĩ tũgakorwo o gũkũ Murang'a County twĩna Wangecu wa Kariũki nĩ tũgakorwo tũgĩkũrehera mohoro ĩmwe kwa ĩmwe kana tabarĩra ya kĩrĩkĩratha ĩmwe kwa ĩmwe kuma kaunti ĩno ya Murang'a. Reke tũcemanie hĩndĩ ĩyo. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa nĩ ngwendete njĩtagwo Njogu wa Njoroge na Nyawĩra. Okay.